Atongoria ya gikundi kia ndini ya Gĩithĩramu gĩa SUPKEM riu marendekithia guthondekwo kamĩtĩ ĩngĩ ya gwĩkĩrĩra mendekithia ma riboti ya BBI. Atongoria acio nĩ mareganĩte na kuongererwo ihinda gwa kamĩtĩ ya BBI, makiuga kamĩtĩ ĩyo ndĩngĩtuĩka noyo ĩkũhingia maũndũ marĩa yendekithĩtie yo nyene. Ili tuendelee mbele kwa yale ambao wamepropose na yale ambao Wakenya wengine wanaona kwamba masuala yao hayakutilia maanani, itakuwa ni vigumu ile jopo wapokee maoni yale ambao hapo mbeleni walikataa. Itakuwa kidogo haiwezi ingia pale pasi. Ndiyo yo munini wa President William Ruto ni anyururĩtie atongoria ya kĩama kĩa Jubilee arĩa marahũthĩra riboti ya BBI gũthũkia ũiguano wa memba angĩ ya kĩama kĩu. I want to tell them for free that we are not going backwards to the politics of hate and ethnicity and tribalism. We are marching forward. Na ni aibu sana saa zote tukiangalia viongozi sana wa Kiambu ndio wanatukana rais wetu, na tunataka kuwaambia enough is enough, na tumefika mwisho. Sisi tunashikana na president na tunataka kumshukuru kwa sababu ameappoint BBI aka-extend period yake. Hawa ndio wanajua mahali shida iko, ili wakuje sasa tufanye town hall tujue shida yetu iko wapi. Rero tutwa kwemenyerera tugutuika hoi okoro gwe kindu gikuongererwo twina maundu maitu maria turenda mongererwo. Turenda bei ya kahua ikirwo hau gatiba-ini kilo ciringi 150. No mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate niwe James Orengo aroria ateti maunĩre tũnua ithĩgĩ rĩrĩa mararĩrĩria ciĩgiĩ riboti ya BBI, akiuga riboti ĩyo yorotithĩirio kwagĩria mũikaranĩrie wa Akenya. The people who are not supporting the BBI, you must think twice and engage us on a debate on what is in the BBI. We want to have a sober debate. We don't want posturing or propaganda. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga orĩtie atongoria arĩa athure matige gũtua kaunti ĩyo gĩtumĩro kĩa ũteti, akĩmoria mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire matũra-inĩ. Mũtige kũmĩtua gĩtumĩro gĩa siasa o kũrĩa mũndũ aigua arakara agoka kũrũmanĩra Kirinyaga nene na twĩkuo na tũkũmĩdefend by all means. Mũrĩithi arĩtie arĩ itũra-inĩ rĩa Kagio kũrĩa orĩtie atongoria mahe mũingĩ gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.